Aikari a matuura matiganite kaunti-ini ya Laikipia riu ni magite na haho ya kugumirwo ni wagi munene wa maai thutha wa njuui iria ikoretwo ikimahe maai kwambiriria kuhwa. Kuringana na aikari ya kuhwa kwa njuui ici kumanite na ikinya ria ene migunda minene kunithiria njuui ici migunda-ini yao na gutiga andu aria mari kianda wao matari na maai. Veronica Njeri uria ni umwe wa aikari ya ituura ria Nginye augite ati thina uyu ukoretwo ukimagumira mahinda kwa mahinda. Rũĩ nĩ tũĩ atĩ nĩ kũhingwo korwo rũhingĩirwo na kũrĩa rũgongo na ithuĩ twĩna gũkũ kĩanda tũgatuĩka a kũgĩa na kĩgirĩko na nĩkĩo tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ. Ciana citũ cikiumĩra cukuru kana ciana citũ ciauma mĩciĩ cigĩthiĩ gũcaria maĩ nĩ iracaria maĩ kũndũ kũraihu mũno na ciarĩkia gũcaria maĩ macio kũraihu mũno nĩ irathiĩ ndia-inĩ kũnyuĩra maĩ kuo, kũu nĩkuo mĩrimũ ĩkomete. Oho ni ugite makoretwo makirirwo ciraniro itarakinyanira ni atongoria gicigo kiu ciegie kuheo maĩ. Nĩ maciana citũ iratinda o thibitarĩ nĩ kũrwara nĩ tondũ rĩu iranyua gĩko na nĩ maitire na tũtirĩ na ũteithio. Nĩ tũhoete ũteithio mũno na tũgakaĩra thirikari itũ no tũtionaga mũndũ wa gũka gũtũrũmbũiya. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ William Macharia ũrĩa nĩ mwendia wa maĩ akiuga marathiĩ thabarĩ ndaya kũgĩra maĩ nĩguo menderie aikari a gũkũ. Nake mwena-inĩ wake Minister wa maĩ Gakeu augite ni mamenyete kwina thina uyu na ni mararutithania wira na honge itiganite cia thirikari gutigirira gutiri andu marahuthira maĩ migunda-ini yao. Twamaretera kindu kitheru tukamarĩbia goro na ni maranegena arenda kũrĩbio ciringi 10 no rĩrĩa gũkwaga tũmarĩbagio 10. Ibinda rĩrĩ twĩna thĩna mũno wa mara customers itu. Na katika mito ya Nanyuki na Liki tumekuwa huko, maafisa wa serikali wamefungua zile illegal intakes zilikuwa, maji yameanza kuteremuka kufikia leo asubuhi. Oho ni eranĩire kwenjera aikari acio marima ma maĩ.